Mbica ĩno ya mahiũ magĩtuĩkania rũriĩ-inĩ matekuona kĩndũ mangĩrĩa nĩ ũrĩa kũmĩte nĩ ũira mũiganu wa riũa inene rĩrĩa rĩgũmĩire kaunti ya Baringo rĩrĩa rĩambĩrĩirie kũmia nginya irio iria irĩ mĩgũnda-inĩ. Dalili cia ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nĩcio itũmĩte Gavana Stanley Kiptis gũkaĩra thirikari nene. Mimea yetu imepata kukauka kama vile tumeona mahindi, tumepoteza maragwe na tumepoteza chakula kwa sababu ya jua ambayo imekuwa kali kwa muda mrefu. Karibu mwezi 4 sasa bila kupata mvua. Kwa hivyo naomba national government wapate kusupport sisi kwa njia yote ile. Pia naambia department ya disaster management kwamba wajitayarishe ili wapeke mpango na mkakati ya kufikia wananchi katika sehemu ambao kwa sasa hawana chakula. Hamwe na ũteithio wa irio, Gavana Kiptis arahoya thirikari yambĩke nginyagia mĩbango ya kũhe aikari maĩ na mũno macukuru-inĩ marĩa arutwo makomaga. Pia nauliza department ya maji wahakikishe kwamba wamefanya mapping ya kuhakikisha kwamba sehemu yote ya Baringo imefikiwa, na tukitumia water boozers tufikie mashule za msingi na mashule za upili sana boarding schools. Mũingĩ wa gũkũ Baringo nĩ wamũkĩrĩtie ihoya rĩa Gavana Kiptis makĩhinyĩrĩria thirikari ĩke mĩtũke nĩguo kũrigĩrĩria ũhoro wa gũteng'era rĩrĩa andũ marakua nĩ ng'aragu. Hata wanyama wameanza kukufa, watu wengine hata wasee na pregnant mothers wameathirika kwa sababu wao wenyewe ni vulnerable. So ninaomba serikali ya kwamba ipate kuingilia kati, ipate kusaidia jamii yetu kwa sababu wakati huu ni mbaya sana. Children are not even coming to school because of lack of food. Wengine hata wanakuja shule kama hawajaoga. Ni jukumu yetu sisi wote tusaidiane na tuhakikisha kwamba watu wetu wako na maji na chakula katika kwa hiyo wakati. Thirikari ĩrahinyĩrĩrio yethe kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa kũrigĩrĩria thĩna ũyũ wa ng'aragu ũrĩa wonekaga matũũra-inĩ mamwe gũkũ kaunti ya Baringo hamwe na icigo ingĩ cia bũrũri iria ciaraga mũno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.